Nĩ Ceceni ya borithi ya thome gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi ĩrĩa icinirwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na kwananga nyũmba ĩno ikaragwo nĩ maabitha ũgitĩri. Mũgũnda ũyũ ũrĩa waheanirwo nĩ aikari a mwena ũyũ nĩguo gwakwo ceceni ya borithi ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ngucanio kũrĩa mũndũ ũmwe kĩũmbe akoretwo akĩenda kwĩgwatĩra ta ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa aikari aya Paul aratarĩria. Nĩ kũrĩ hĩndĩ twĩrĩgĩte kũigua atĩ ceceni ĩno nĩ ĩmwe ya iria ithondeketwo cieherio thĩinĩ wa mũtaratara wa thirikari, na tũkona icio nĩ grabbers irageria gũtigĩrĩra ceceni ĩno nĩ yahingwo nĩguo moe mũgũnda ũyũ na nĩguo mahote gwĩteithia. Mũgũnda ũyũ nĩ wa eka 3.5. Resho akongerera atĩ ona thengia wa gũkorwo na watho wa igoti kũrĩ na nyũmba ciakĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ mũgarũ na watho. Ngĩrora haha next door nĩ ũkuona nĩ harĩ grabber wakĩte ga structure agacoka agathiĩ igoti-inĩ, ona ahotwo agatũrwo igoti-inĩ. Resident ya gũkũ no mende kũhũthĩra kĩwanja gĩkĩ kwĩteithia, no as long as grabbers marĩ kuo na makĩrĩ na andũ ao marakĩmahe sympathies nĩ magũtũthĩnia. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Nairobi Wilson Jenga nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ ũhami wa mĩgũnda ũkoretwo arĩ thĩna mũnene kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa eranĩire atĩ nĩ megũkorwo magĩaka werũ ceceni ĩno. Na serikali vile mnaona iko na process ya kureclaim ardhi ambayo ilikuwa ya umma, watu binafsi wanachukua kuconvert into private, kitu ambao ilitengwa iwe ya public. Yeah? Kwa hivyo kama mtu naenda kotini tutakutana huko kotini, lakini kama kitu ni ya public lazima ibaki ikiwa ya public. Orĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ, mwĩhoko wa aikari nĩ atĩ watho nĩ ũgũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo na ũrĩa ũrageria kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ akorwo agĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.